Lakini tunashukuru serikali kwa sababu serikali imeweza kumlipa pesa yake ile ilikuwa imebaki kwa ile kazi amefanya yote kabisa. Vile tunaongea hapa, serikali contractor andai serikali pesa yote kwa zile nini amerisi na kupelekea serikali ndiye alipo pesa. Hiyo lazima tuelewane. Kama serikali hatuna ndeni na yeye. Sasa yeye ndio unaona naye amembobera 100% arundi kwa site. Na ametuhakikishia kufikia Disemba kama mambo yote iko sawa atakuwa amemalizana hata kuweka rami hii barabara. So we are very happy with him. Kwa sababu ni baadhi ya wale contractors wamerundi baada ya kupewa malipo yao. Na hapa tutarundi mwezi ujao kuhakikisha kwamba yale ametuahidi ametekeleza. Unaona ukiangalia hata nyuma yako hapa na upande huu mwingine, hawa watu wa upande huu ni wakulima. Na hawa ni baadhi ya wale wa Kenya ambao bidhaa zao zilikuwa zinaharibikia barabarani kabla asijafika sokoni. Tukiuma mwena ucio wa Kirinyaga riu tukwerekera kungi na kuria kwirikanite ati hari na muoroto uiguano na urumwe Afrika no ihote kwirihira marihi ma urigiti. Afrika iri na uhoti wa uheani wa urigiti mwega na mukinyaniru, oho no ihote gucenjio gwa thi yothe kwa motungata ma urigiti na niguo kwaga gukorwo magitigo na thutha gwa kinya ni njanjo uthuthuria wa mirimo oro hamwe na urigiti wa mwanya. Malaria in particular must be eliminated from Africa. Kenya remains fully committed to the African Leaders Malaria Alliance and to the Zero Malaria Starts With Me campaign. Through the Kenya Malaria Youth Corps, we are stabilizing our young people and mobilizing them and communities to lead this fight. At home, Kenya has pioneered new models of health financing. In 2024, we launched a new national health insurance framework based on equity, sustainability, and universal access through prepayment. Across Africa, countries like Rwanda, Nigeria, and Ghana are testing health-focused taxes and performance-based financing. Mobile money, fintech, and diaspora engagement are opening new exciting doors. But more must be done. Vigorous domestic and continental resource mobilization is urgent. We must embrace innovative taxes, debt swaps, and blended financing mechanisms in partnership with our development allies. These are not isolated experiments. They represent a continental shift towards models rooted in Africa's own economic realities. At the same time, Excellencies, we must speak truth. We must speak the truth. The global health architecture remains unbalanced. Africa cannot continue to be the last in the line for vaccines, diagnostics, and treatment. Equity is not charity. It is justice. Tukiuma na tugitigana na icio ni ati ari ta njira imwe akwe kihoto kuri ohwo njera-ini ya arume na atumia mwena wa Kajiado runirikitie gwikirwo itanda cia cuma maya mahanikite rungu rwa mubango wa Hit for Her Adapt Adeka na iria itanyite gukorwo igikinyaniria uheani wa itanda 20,000 njera-ini guothe bururi-ini. Urikanite ni murugamiriri munene wa tabarire no Salome Biako augite ati ande awendi mwega ni magukoro magiteithĩrĩria hanene na nĩguo gũkorwo magikinyaniria uheani ucio. Na riu tukwamba gukorwo tukioya mweke uyu gukorwo tugikiria kwa ndagika nini ndugathi harani tugucokereria tuthi na mbere na gukumenyithia mangi maingi. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.
safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma, tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma, vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo na mi twende Kemuma engineering system, wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka mũtangathi njorua? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũreheire thukuru wa Jewel Professional College ũrĩa ũrarutana ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Tũthomithagia maũndũ megemainie na ũthuthuria wa mohoro baranginyo, ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta kamera na kompyuta, na oho ũtangathi thĩinĩ wa redio na karavisheni. Wĩ mũnyiti ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College, kuona woyani wa arutwo no ũrathi na mbere. Tucerere ofici-inĩ citũ ũmũthĩ Jewel Complex gorofa ya gatandatũ mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kĩhumo kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai. Tabarĩra ya kũrimũ Thaa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũ Thaa ũgĩterevwo na your number 1 microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro. Atũthiĩte wega aste. Ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa merĩ ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Ta wĩcirie bũrũri gũtarĩ na ũmenyo wa gwĩka maũndũ, no ta rũĩ rũtarĩ maĩ. Gĩthomo nĩ kĩega na ũmenyo wa gwĩka maũndũ nĩ wa bata. Ndũkamakio nĩ magua maku ma hau kabere, amu ũgacĩru wa rũciũ nĩguo wa bata. Nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thukuru-inĩ wa Jewel Professional College kothi electrical engineering, nĩguo tũgũtue njamba ya ũmenyo wa maũndũ. Tũrakũhe mweke wa kwambatĩria mũtũrĩre waku kũgerera kothi ya kĩguni kũrĩ we. Ririkana ndũrĩ mũndũ wa tũhũ, no wĩ makĩria ma mũhotani. Thukuru wa Jewel Professional College twĩharĩirie gũkũhingĩria kĩroto gĩaku. I'm welcoming you to Jewel Professional College.
electrical department. Tucerera wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatandatũ Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway. Kana ũhũre thimũ ici gĩbũgũ mũgwanja gĩbũgũ ĩmwe ithatũ gĩbũgũ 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 mũgwanja ĩmwe nĩyo 0701 300 071. Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. These are birth conditions whereby a child is born with a gap in the lip or in the roof of the mouth. These are babies who are very vulnerable to get malnutrition. And so in my discuss nutrition, one of the things I discuss with these mothers is one, monitoring them in terms of weight, in terms of height, and making sure these babies are growing well. Cleft and lip surgeries. This is going to be taking place from the 29th of September to 2nd of October. And I want to welcome all of you so that you can be able to come here and participate in the surgeries that we'll be doing for free. We got you and you are all welcome. Are you ready? Because it's games time. Nĩ hĩndĩ ya mathako. Timu yaku ĩrĩa wendete mũno nĩ ĩrĩkũ? Cemanagia na athaki arĩa ngũthi na arĩa marĩ iheo. Ukireherwo ni Uncle G na Esther Shiko, athaki jorua akiri ndumo ya iharo-ini. Tabarĩra njerũ shua ĩrĩa ũrĩiguaga maũndũ onawe ũgakena. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa mũgwanja nginyagia thaa kenda thĩinĩ wa tabarĩra ya ndumo ya iharo-ini gũkũ gwa Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Gwĩceka tabarĩra rĩkoretwo gũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Kiheji wa Gĩtawa. Tabarĩra nĩ kwaya gwĩceka #mushane match great lovely good listen. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maingĩ, rona reka koro yakwe thinĩkane, nĩ wega tune. Ĩno nĩ station ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩtwacokereria ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET kuma Garissa nĩ morĩtie thirikari kũrora kerĩ itua rĩgiĩ arutwo a junior secondary arĩa marĩ thukuru-inĩ cia mũthingi gũikara thukuru-inĩ icio no inde gũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ thukuru-inĩ cia secondary ta ũrĩa gwabangĩtwo na hau kabere. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Garissa Melkizedek Igunza, arutani maugĩte itua riu nĩrĩkoretwo rĩgĩtukania arutani na njĩra nene oro ũndũ ũmwe na gũkorwo rĩgĩthararia mĩbango ya urutani. We want to just make it clear that we are not in any fight. We are just in a fight that affects generations. One generation is a generation of JS teachers who are very young in the profession. Another generation is a generation of the learners, the students that we teach in JS. So in regard to the two generations, one is fighting for survival, and also this one fighting for survival is also fighting for the well-being of the other generation. So number one, we are actually
even in our petitions to the National Assembly, which is on the way, petitions to the ministry and all other concerned bodies of education, we have actually written a petition touching on this proposed sessional paper 2 of 2025. As a teacher who is actually on ground in career implementation. So our biggest issue, as even cry out about the autonomy and all that stuff, is we are not settled. We do not understand actually where we are. And somebody who does not understand where they are, it's very difficult to lead others in a journey that they are working together. So we cry out the highest stakeholders in the education system that they grant us whatever we are crying for, so that we can easily implement this curriculum for our learners. Na tugitigana na ciĩgiĩ gĩthomo tukwerekera riboti-inĩ ĩngĩ ya mwanya na kũrĩa biacara ĩragwo nĩ Irene Reverend Karo Mũnderu ũrĩa nĩ mũhũri biacara na ũndũ ũmwe nĩ ndungata augĩte biacara nĩguo ĩkorwo ĩkĩagĩra no nginya ũgĩe na wetereri na gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku harĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Mwandĩki witũ wa mohoro Maureen Wanjiru nĩ amũcereire na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Na tuna mpango ya ku make sure tumefika kila mahali, kila pembe zote za nchi. Na kwa hivyo kuna nafasi ya kufanya kazi na nyinyi ili nyinyi mtufikishe mahali walipo ushuru wako. Tunaita agency model. Kwa hivyo tunaenda kufanya training na tutachukua watu kuwasajili ili watufanyie kazi hiyo. Na mwaka hii tunaangalia kuchukua 10,000 agents. Tumetafuta njia ya ku-ensure kwanza zile services zote za KRA zimewafikia hata kwa simu. Kwa vile kwa wale watu ambao wanaweza ku-access computer, kama uko na e-citizen account, siku hizi ukiingia kwa e-citizen account, services za KRA ziko hapo ndani. Web solutions zote, kufanya registration ndio upate PIN. Watu wanasema unakata PIN, unaweza kata hapo, file return, unaweza kufanya hapo, kulipa. Na kuna mpango sasa tumeweka, unaweza kulipa kwa kila siku. Hiyo ni tofauti vile ilikuwa zamani unalipa mara moja kwa mwezi. Kwa kila siku unaweza kulipa tax namna hiyo. So hiyo imewekwa hapo. Na wale watu wako na simu, smartphones. Sasa kuna mpango. Hapo ndani ukisema 0711 099999, hiyo ndio namba ya KRA. Kwa WhatsApp unafanya small onboarding. Services ziko hapo mingi ya KRA. Registration, ukitaka ile tax compliance certificate, unaona ile unahitaji, ile ukifanya tender unahitaji hiyo ama kufanya application, hizo ziko zote hapo ndani. Na nĩ ngatho hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo thĩinĩ wa mũtambũrũko wa Kiheo Kabiru Thaa 7 tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ndikiuma wika thĩinĩ wa studio hamwe na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire mwaro gũtigĩrĩra we nĩ watwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Tuma na mũrekeri wakwa nĩwe MC Kiheheji wa Gĩtawa, nake ũrĩa wakorwo akĩrĩ kũrĩa mwena wa live streaming Tuma na mũndũ gwĩtwo Eric David Nganga Precious niwe uma mwena wa kamera, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui wa Gakuni, njĩtagwo Wangari wa Kimani. Tũgĩaka rĩko cikĩhanda wega thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ tũgũcemania o haha ũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra, gakwendithĩria mahinda mega na wĩroreri mwega wa tabarĩra citũ iria irathiĩ na mbere, ũrothiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku.
yokite